Good. Tugithina mbere na ndereti itu ya murimu wa cukari twina ndagitari Iva Njenga undumwe na muciari ugwitwo Janet Wairimu. Kaira ndagitari arikitie gwibanga na indo cia guthima Wairimu ri. Kutingiaga muciari ungi wina mwana wina cukari ungimutara atia na kimuhuko ri murimu uyu gutwarithitie atia ciuri icio ciende Kejuge kuria ciarira mena turingi toni tuthia micemanio ya DMI twitagwo seminars tugathi gutara uhoro wa cukari nyona twithire aciari aingi muno na aciari aingi ni makoretwo makimaka muno na kuigua makinyite muico no na ria te micemani ni ndimeraga ati aikoni ni ndahotire ri na ni ciana igiri ri na menya ti undu muhuthu gukona ciana igiri cirwarite handu hamwe na ndimeraga mehe hinya tondu ti wa kumoraga niguo ni megutura ona ndagitari ni matwiraga ati ona kwina andu mathomete muno mena marwari cukari maria nini na thaici ni ma professor ni andu anene muno na bado no marahota guthi na mbere na mena cukari uingi mai ni encourage magie na hinya mahuthire dawa wega ciana cirie wega na hau hangi Ngai akaruta wira wake niguo tondu ti hinya witu Ngai na hake muhuko hakora hathiaga atia ni murimu ri ya mbeca nyingi muno ku control ti murimu muhuthu huthagira mbeca nyingi tondu dawa taru dawa iria mahuthagira kuri mahuthagira dawa maita meri imwe itagwo mustard ya kiroko na ya thaa mugwanja yutagwo Humulin R na nona riu mwana umwe kumugurira dawa iyo okorwo ringi no njokie ngatho ni undu wa DMI ni makoretwo magituteithiriria no ungitwa kugura dawa iyo ya mustard ya kiroko ni 700 na nona ni mwana umwe o muthenya o mweri na nona ni ciana igiri ici ni 400 ya thaa mugwanja yumaga 8 kana 750 1600 nona ni ngarama nene mbeca nyingi mirire yao ni miritu no nginya marie wega koguo ti undu muhuthu ni megutura acio mamu makaoka magagukua na ndege acio egetoke kwi ndagitari ati riu no waruta indo cia guthima kama una ndireciria we niwe ukwanjia tondu ri wega mundu eragwo wonanie uria uraria nigetha tondu utathimwo murimu cukari na ndakwira ni andu aingi muno maratembea guku matoe mai na cukari koguo twiraga andu ati kuthimwo ni second ithano na ino na test tigithimi kina goro kitiri na garama na ni kundu kuingio na guthimagwo bure mundu angithie kaingi kwanja na mathibitari maria makuhiririe kana na pharmacy ingi ni guthimwo ri ciringi ta 50 50 umenye cukari waku na to mwaka ugithia gete daily ugithio thimwo muthi ukorwo naguo ati wiciria rucio ni ugakorwo naguo ningi hari uria twaria kiria dalili ciaguo no itume uthi ugathimwo riu koguo wathimwo ngionekana tondu marigitari ni magukwira cukari uria mwega wagiriire gitagati-ini gia kuma 3.8 kana 3.6 nya 5.6 ungithio thimwo tarite ukore cukari kuno ambatira ukira icio ri umenye hari no ndurathi na mbere ni hari matha maguthimo kana ni matho mothe mundu no athimo kwendagwo ri kuri ithimi mithembe itatu uthimwo tarite kindu ukome hwae warikia kuria sapa ugiukira kiroko tarite twitaga fasting ria mundu riu atarite gatu uthi uthimwo hari gikundi kiaguo kuri ungitwendaga mundu athimwo thutha wa mathaa meri arite na kuri kuri ithimi ingi tungiona ni cukari wa mbere ni wakuhiriria kuri ungi tuthimaga andu koguo ri uruo ithimwo na kwira ri DMI ni iteithaitie ciana ici mundu tumaheaga kinya macini mahe tunyamu twa guthima na ningi o thutha wa mieri 6 uguo kuri kithima gia gutuma mundu amenye kana actually cukari ucio waku ni kete ni ukoretwo wi mwega niwe tuma mundu amenye ndukanage na kina complication riu urenda guthima ithu tutiarikanira ni gwitikira ndukahure ngoro ni kaundu kanini muno kera ithitake riu kamacini gakara ngwenda gathakame ka 1 drop na niko gagutuhe outcome ya uhoro waku o muthi kihe kara kau ona ne thiginyire moko ketu hatiri na thina kenguoni riu niguo ndakwira kaundu gaka ni ukandikitwo alcohol niki ni guthambia keragwo ona no korwo ni tutikukite guku tukambia kugeithania kono mai wethamba na thabuni ri ngiatinda ngiko gogo ndagaka ni ugathiaga gakahika geka tiga kiriki hau nanga wakigwa kena thina
kaundu ndaigua tari kuhutia no na ka drop kau kanini ka thakame karoima kau no ko ngwenda ndikwenda kindu gikirite hau kwa hivyo click gakwira ni weka atia ni waingiria tiga tuone unyite oro uguo ni ukuona riu gaka tucokaga mundu no na cukari waku ni gukwira rabia kuhehuka ngoro cukari waku ni 5.5 very good sugar we nduri na cukari riu ungira andu aria angi othe mathia magekwo uguo ri nona ni second cigana seconds ithatu na nwamenya riu ni wahitukia we ndakuhitukia kwanja riu kiria gitigaire ni gukogoka tuthie na mbere gutengera nigethe uhote ku make sure cukari waku ndugoka riu ni kugitira riu hari we ri ni kugitira indi wakihuruke ugia riu nguthie kuria kiria ngwenda accuracy akanyamu kau ihana ati ni njega biu ni testetwo kuingi na kuingi ati ona rucio ngiuka ringi kiroko utarite ona ko ni ugukiria hino ukorio 5.6 5.7 ni hinya muno haya riu ri cukari ukagira point iriku uria wambiriria korwo ndaguthima riu na ndurite kindu cukari waku haice utarite kindu ukire 7.2 7.5 na ndurite ona gatu kana ringi uke uguo urandomu urite kindu kinini ukire 11.2 hau igikwira mundu uyu ni tukwenda twambiririe gucungu kurora kana cukari ucio niguo koguo tuvatie utarite kindu cukari ucio nduvatie gukira 7.2 niguo thank you he mundu uroria atiriri tugithie turikiriirie ingicuria maguru ndagika nini ndihotaga guthie na guthecwo ni tucindano thina ungikorwo uri uriku Mwangi taxi driver undu ucio no ukorwo uhutanitie hihi na cukari nona togo tuikarire ite cukari ciguru riu akinya thi uguo ri akaremwo ni kwanjia guthie ucio ngina akiarauga we ni anyuaga njohi uyu arorikana no irehe cukari undu mwe wa kugitira cukari ni kuria wega na kugitira kweheria indo ta njohi ri njohi ni thiaga kahihia-ini na ni thihagia rwariungu na no ame icio nicio indo iria turauga cibati gukorwo ikiroro horia cukari waku urathio mwiri na uria uraigwo koguo mundu wa kunywa njohi muno agikorwo kwanja family yaku niri na cukari onawe umenye urorete rugendo ru mundu ucio taxi driver oiga horo wa gucuhia maguru ri ucio no ndimwirire ni wega athibwo kana thie one rigitari tondu gucuhia maguru no ukorwo kuri kindu kingi hihinyite akagiria thakame cere nikio okirogwa kaganda no kukwina maundu mangi maingi no na cukari no utume no ko tateithio uyu uretwo jogu arauga thugumaga mathugumo ma yero ucio ni mayataranywa makuigana akatuika dehydrated kana korwo ini riake rina thina agakorwo na no ifati korwo kana maitho make ni yero no mundu ukinywa mai maingi ucio thuma mai ma yero ni makwagira haya mam ndugitwitanire woko ugitura tugaguka woko na kenda gitari agitiria na gutwira gakorwo woko na mura expect ke kuma kurithi rulijuga kwira ro Kenyans ati kwina woko ya DMI kwina woko ya ndwa cukari na ni turamwitira inyuothe mugoka tunyitanire na nigetha tuteithanie ciana citu cihote guthie na mbere na tuhote guteithio guthie na mbere niguo hihi kuna indo ikaheanwo t-shirt ke indo ta ici kwina t-shirt iraheanwo na no ndagitari ni agutairia makiria niguo kama uhoro ucio wa walk-ri ndi wa mweri 3 na tuthie koragwo naguo o mwaka na twambiriirie o kuma 1999 tuthiete o mwaka tukoretwo ni walk ya na twambiriirie nigetha riri no aigwa mutimia ucio uga ati garameo ciana ici nyingi ciacio kwanja Kenya ngima matingihota kwigurira insulin tweonire gikundi giki kia DMI Diabetes Management and Information Center tucokaniririe meciria tukoragwo twina kigina gia kugurira ciana ici dawa na gwika maundu maya riu mwaka ri kaingi tu ona ngirora t-shirt ira andu maragura ri yandikitwo step out for the children with diabetes nigethe uke ukire kiratu kiu gia gutembea wikire t-shirt iyo uge urarugama na ciana icio nigethe iragurwo atia iko t-shirt iredio outlet nyingi muno cia
takal 4 task case na kuri ona DMI center haha Ngong Road na kwina center nyingi muno turendia t-shirt icio ona no ringire ona mundu tagurite no agoka carnival grounds Saturday kiroko tukambiria thaa imwe nio tukafuragwo ni cabinet secretary wa health na andu aingi muno marokite kunyitanira na ithuere matu supportaga tatukoretwo tugisupportwo muno ni Safaricom na nikio ona ithu turi na ngoro nditu tondu muthuri ucio direct CEO urathire ari na ati DMI ametuite CSR yake na ektikaritie muno na guteithia ciana na tuteithĩtie muno koguo ni muke inyuothe juma kwanja we kama uri nigetha ugitire murimu waku ndugoke no ndugagĩuke ugathiaga ati rita rimwe mwaka umenyere gwikaga maita maingi guthiaga ugacera ceria maguru macio mwiri ucio waku kahutha juma muothi thaa imwe cia rucini kuria carnival. Asante sana guthomere tu SMS imwe turikie ndagitari Eva Njenga ari ndagitari wa mwiritu wakwa kuma ari na miaka 4 na riu na miaka 17 na Ilineti Nyambura. May God bless you. Thank you muno. Thank you Akenya mugitikira kunyitanira tondu thina nego ukaga na thina ndukoraga irima ndukoraga miti ukoraga andu tunyitanire na andu aya muthenya wa juma muothi hindi ya woko ya diabetes irekajiriria kuria mukawini wa carnival ukoragwo Rang'ata Road guku mucii wa Nairobi reke ndereti tumikinyie hau nitugumicokera ona cianda thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini nie njitagwo Kamau Akang'ethe handu aria othe manyite itemi gukinyaniria umemerekia uyu tindia thayu na titaguku kumagwo.